Grace Waithera Kiboi kuma itura ria Gacica mwena wa Gathara Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua akoretwo arwarite murimu wa kansa kwa ihinda iraya na akarigitwo thibitarĩ-inĩ citiganĩte, kuria bamĩrĩ yake na arata makoretwo na mũrigo munene wa kuriha mbirũ ya thibitarĩ na gucũngĩrĩrwo gwĩka mũcango na gucuria title deed nĩguo arekererio kuma thibitarĩ. Cũcũ wa Waithera ariwe rĩu ũtigĩirwo mũrigo wa kurera ciana igĩrĩ cia mũtigairĩ. Kwĩ mweri wenana agĩthiĩ Kĩnjabi Mission Hospital agathire ingĩrĩtio HDU nĩ tondũ arĩ mũrwaru na arĩ na mathĩna maingĩ. Ũguo nĩkuo nĩtũkoretwo na mbiru ya kinyo hakuhĩ ngiri 300 na nĩtũkoretwo na maũndũ mangĩ maingĩ, na rĩu ona mwĩrĩ no kuo nene wikarĩte, na nĩ ihoya ritũ tũrahoyaga atĩ ta tũngĩhota kuona kĩndũ tũmũrute kuo nĩgetha athikwo tũtanakinya thigũkũ-inĩ nĩ gĩkeno gitũ mũno tũngĩkorwo tũcoketie ngatho. Ica ikuhĩ ararigĩrĩirie thibitarĩ-inĩ wa Kĩnjabi kũrĩa aratoririo nĩ mũrimũ ũcio na arakua, na bamĩrĩ yake ĩratigwo na mũrigo wa mbirũ ya ciringi ngiri 300 iria makoretwo maremetwo nĩ kũrĩha na gũcũngĩrĩra mwĩrĩ wake gũikara mocarĩ kahinda-inĩ ga ciumia 3 rĩu. Ciringi ngiri 10 tu arĩcio marĩhĩirwo nĩ mũbango wa ũrigitani wa SHA thengia ya kandi yake gũkorwo ĩrĩhĩirwo ihinda iraya. Ithĩtio nĩ SHA yo na ngiri 10, ũguo tũtionete ũteithio mũnene wa SHA, no twĩhoke atĩ korwo na thirikari no ĩcirie ĩtũcokerie mũbango wa tene wa NHIF, ucio nĩ mwegega gũkĩra ũyũ wa SHA tondũ nĩtũcurĩtie title. Thutha wa gũkomba na kũhothania mbeca kuma kũrĩ andũ a wendi mwega, gavana wa kaunti ya Nyandarua akĩaria Badilisha kũhĩtũkĩra mũtari wake wa maũndũ megiĩ ũtonga wa kaunti Rosephine Mutahi nĩrĩkĩtie kũruta ũteithio wa ciringi ngiri 100 na kũhotithia bamĩrĩ ĩyo kũharĩrĩria mathiko marĩa magwĩkĩka ũmũthĩ. Andũ a bamĩrĩ magĩtarĩria gĩkeno kĩao na bata wa kũnina mathĩna marĩa magũmĩire mũbango wa ũrigitani wa SHA. Na rĩu nĩacoka athiĩ atigĩra twana, ũguo no ũteithio ndĩrenda gwĩ thirikari, na ndacokia ngatho gavana nĩ gũtũtũmanĩra, ona gũtuĩka ndihotete kũmenya nĩ atĩa. Rĩu rĩ korwo mwĩrĩ ũcio ndehererio no njigue kenete nĩgetha hote kuoya mũtũrĩre wa twana tũu. Ũngĩtũnyitĩrĩra rĩ atũteithie rĩ, nĩ tondũ rĩrĩ kansa thaa ici ĩna thĩna mũingĩ mũno, tondũ kandi iria tũrareheirwo itirahota gũteithia andũ acio thibitarĩ. Wathi kũu kandi ona ndĩrakongeritĩtio ngiri 300 ona ndĩrakũrĩhĩra ngiri 50. Marĩhi ma ngarama ya ũrigitani kũhĩtũkĩra mũbango wa SHA mathiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ mathĩna maingĩ. Ica ikuhĩ gavana Badilisha akiuga mũingĩ ndũrĩ na wĩki, kuona ũrĩho kĩwatho tiga gũthiĩ na mbere kwĩyandĩkithia o gwetereirwo mathĩna marĩa magũmĩire mũbango ũcio mathire. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.